na itua ritũ nĩ tũrĩũĩ, itua ritũ nĩ tũrĩũĩ. Tũraugire kũrĩa Limuru, mũthuri ũrĩa mwene mũthĩgi na athuri a kĩama marĩ haha, mũthuri ũrĩa mwene mũthĩgi etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Wĩtĩkĩrĩte ya guoko na igũrũ. Tũracoka tũrauga kĩrĩma kĩarie na mwario ũmwe, tondũ mathĩna maitũ mothe nĩ mahanaine. Tũkauma gũkũ o gacĩra karĩa ũkũgera kĩama kĩrĩa ũkũgera no mwario nĩkĩ? Na nĩkĩo tũraugire Haki Coalition, ciama icio ciũke rungu wa Haki Coalition, na Uhuru tondũ ndarĩ ũteti-inĩ na tũraiguithanĩria rĩ, oke igũrũ rĩa Haki no rĩtaga atongoria icio ciama ikĩrĩ iguithanĩriai maũndũ marĩa mũgũthiĩ kwarĩrĩria makĩrĩ o kũrĩa ũkaumĩrĩra no mũraria, o kũrĩa ũkaumĩrĩra no mũraria. Twauga nĩ one man, one vote, one shilling. Waumĩrĩra Mandera twauga one man, one vote, one shilling. O kũrĩa waumĩra no gũtirĩ mũndũ ũrerwo ahunjie kĩama gĩake, no nĩ tũkwenda tũgaikara handũ hamwe ta Jumarĩ ũrĩa mekaga. Jumarĩ ũngĩmwona kĩama-inĩ gĩaku wĩhenie atĩ ũgĩte gũkũnyitĩrĩra nĩ ndeto cia karenda. Ũguo nĩguo tũkwenda kwanyu. Halo, nĩ mũkwenda tũthiĩ kaũntĩ ingĩ? Atongoria arĩa manakorwo kuo na arĩa mangĩenda gũkorwo kuo tiga gũikarĩra rũgiri. Tene nĩ tene, thutha nĩ mũgia. Ũka tũrerirwo nĩ Bishop, ũka wĩyandĩkithie nĩ ũrenda kũrũgama. Sasa ni wakati wa kujipanga, na tutikubagwo ni andu marĩ irima rĩa Waina. Halo. Halo. Wakiliuka eko ini etielo como oreiro Limuru nĩtũraugire mũndũ ũrĩa ũkũnyarirwo kĩrĩma-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkũnyarirwo kĩrĩma-inĩ nĩ andũ aya marĩ irima rĩa Waina. Tũrĩ na mawakiri marĩ ũkaga ihenya ũkwarĩrĩria kĩamũrĩ matongoretio nĩ Ndegwa Njiru, na marathondeka ngurubu ya Kenya Juris, ona niĩ ndĩ mũmemba wayo, na nĩkĩo mwatuonire haha Mũrang'a rĩrĩa amaitũ manyitirwo na magĩtwo mũngĩki marĩ gũkũ kũrĩ ũrĩ gũkũ ũmũthĩ. Ndĩretwo mena igongona handũ tũranyitĩirwo atumia na manyitirwo mweri 31 Dithemba mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga makĩhoya Ngai, makĩrwo aya nĩ mũngĩki macemanĩtie haha kũbanga gũthiĩ kũria nyũmba ciene, maraigwo borithi mweri mũgima. Ndegwa Njiru, Kibe Mũngai na ithuĩ tũrĩ kuo, ona Martha Karua nĩ ithuĩ tũrokire tũrarũgamĩrĩra atumia acio hatarĩ kũrĩhia nginya andũ acio marateithio na marauma. Na thirikari thikĩrĩriai mũmenye twaugĩrĩria nĩ magũkira cirokeherio acirithania a Mũrang'a makĩrweherai marehire andũ a kuma wabici ya DPP Nairobi tondũ monire nĩ gwathũ. Twanyitana gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩhĩtũka, twanyitana gũtirĩ rũĩ tũtangĩringa, na twanyitana tũteithĩtio nĩ Ngai. Ona munĩko ũyũ ũkĩte wa thĩna tondũ nĩ munĩko wa thĩna nĩtũkũũtiria. Ciugo igĩrĩ gũthiĩ na mbere. Atĩ baba ndũigate gĩtumia gĩkĩ, baba ndũigate gĩtumia gĩkĩ, nĩguo atĩ baba ndũigate gĩtumia gĩkĩ, nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ, atĩ ũmũthĩ ndoiga reke tũnagwo. Nĩguo mbugĩte nĩ mwĩrirĩte nĩ muonete mehia manyu, nĩ mũgacoka kwa Waina rĩngĩ, nĩ mũkathura tũgege rĩngĩ, nĩ mũkwenda kuma kwa Waina, inyuĩ nĩ mwerirĩte. Mbere ya twarĩtio kĩrai twambe tũnyue mumu ũrĩa twanyuire kũndũ gwĩtagwo Limuru. Atĩ ũngĩũrio atĩ
Murang'a wambarĩte moko maitũ igũrũ nĩtuonete mehia makwa nĩnyonete mehia makwa nĩgũthura thirikari yakwa ingĩũterwa nĩgũthura thirikari ya kũhinyĩrĩria mũndũ mũnini nĩgũthura thirikari ya kũmomorera Agĩkũyũ nyũmba ciao nĩũndũ wa gũthura thirikari yaku ya mbũri cia Uhuru nĩnyonete mehia makwa nĩũndũ wa gũthura Tũgege nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ma wee Mwathani o wee wonaga ituri cia ngoro citũ twĩiguĩre tha ngĩrĩkia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ karai thĩ gwitũ gĩcigo tugaga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ya itherũ nenda irũka hĩndĩ atĩa kana tiguo andũ aitũ nĩmuonete mathĩna marĩa andũ aitũ menamo kaũndũ kau ũraiguaga kĩrwa ka unity ithuĩ tũtĩraria ũhoro wa unity ĩrĩa andũ arĩa angĩ mararia ũhoro wayo kana tiguo andũ aitũ as we are united against the dictatorship and the oppression of William our unity is against the oppression of Mount Kenya community. Our unity is against the draconian laws that William Ruto and his cadres are addressing. Kana ndĩrenda kuga unity itũ against kana nĩ mũgarũ na maũndũ marĩa William Ruto areka mawatho rĩa arathondeka. Nĩguo kana teguo? Ithuĩ tũraria unity ya Gachagua araria. Agĩkorwo nĩ arenda kwaria ũhoro wa unity ya Kĩrĩma. Nĩoke kũndũ kũrĩkũ? Nĩoke kũndũ kũrĩkũ? Tandei mũmũria atĩrĩrĩ ũratũnyitithania ũtũtware kũ aratũnyitithania atũtware kũ inyuĩ nĩ mũkũnyitithia nĩ mũtware kũrĩa tũrauma nĩ mũgũtigĩra gũcoka kũu rĩngĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ the unity that we are speaking about is the unity against oppression of the common man no mũndũ gũkũ tũkĩte kũdemonstrate kana tũkĩte kũdramatize atĩ ithuĩ kũu nĩtwekire atĩa atĩ kũu nĩtwekire atĩa ũguo mũraria gũkũ andũ a Nairobi noguo mararia noguo kũratwĩkire Limuru ona gwitũ Kĩrĩnyaga noguo marauga kana tiguo nĩ mũrona nyũmba cia Agĩkũyũ no cirathiĩ na mbere na kũmomorwa mũtigecirie iramomorwo na njĩra ũguo ya kawaida Agĩkũyũ nĩmo marendeka maume kũndũ kũu nĩgetha magĩũka gwĩkĩra boundary delimitation and magĩthondeka mĩhaka andũ aitũ matigakora Nairobi ĩrĩkũ nĩ mũgwĩtĩkĩra maũndũ acio nĩ mũgwĩtĩkĩra maũndũ acio andũ aitũ sema we are the people we are the people na unyũkĩte ngiuma kwa Ruto na unyũkĩte ngiuma kwa Ruto kĩonia kĩnjoya kĩumba wega atĩ na unyũkĩte ngiuma kwa Ruto na unyũkĩte ngiuma kwa Ruto matha kĩnjoya kĩonia kĩnjoya andũ angĩ mandũ aitũ magĩtuoya kwa Ruto harĩa andũ aingĩ makwĩgweta o rĩtwa tu umĩte kũna tondũ twerekeire kũrĩkia njugire twaikara muogo nĩ wekaga atĩa tũkĩaria ũhoro wa Rigathĩ harĩ kaũndũ kwenda gũtheria macio mothe mario no ũrimũ ũrĩa mũnene ũroneka no Agĩkũyũ makĩhũra Agĩkũyũ ũcio nĩ ũrimũ ũtahana wa gũthiĩ na mbere na gũtũcambia nĩ tũrauga mwai kũu ũkai no na kũu mũrĩ tigai ũrimũ wa Mũgĩkũyũ kũrũa na kĩ mũrahũthĩrwo tũgayanio nĩguo tũrĩkinya 2027 tũhanaikie nyũ ithano na tũtikerutĩra disaster ĩno ĩho na tumemwona kutoka ingi tũraigua tũkiuga ũguo kutoka Nakuru ikwenda kũnyitĩra kameme no tafadhali ndũkariũkĩra nayo
Thank you, SG. Andũ amũranga mũrĩega ndeithia yoguo. Jetagwo Assumpta Wangui wa Muiruri, maitũ wa county wa opposition thĩinĩ wa Nakuru County na predator na Jubilee Party. Asante sana Bwana Gichuru.